Nitwacokereria thiini wa ikereka ria keri ya tabarira ya kigunyo kia wonjoria haria tukoragwo tukirora njorua cia wonjoria. Ha ni haria tukoragwo tugitungana na njamba iria cikoretwo cikiruta mawira matiganite, cikagiginyana, cikaruta mawira matiganite nginya ikaya kugacira. Muthenya umuthe tuna rogano rwa mwanya ruria ngwenda we wirorere na wone uria mwonjoria uyu akinyukitie. Wirorere. Kiroto kia mukenya o wothe ni kugia handu hake ha guikara niguo gwetunyukithia moko-ini ma kuriha nyumba o mweri. Icunjĩ-inĩ gitu kia njorua cia wonjoria turatungana Grace Wanjiru wa Mwangi uria ni mwambiria wa kambuni ya Kodi. Ari na ukoro wa miaka 25 Wanjiru wa Mwangi etikitie niwe kihonia kia akenya aingi aria manogetio ni kuriha nyumba na njira ya kumateithĩrĩria kumakira handu ha guikara na marihi manini. Kiambĩrĩria ngwaci nyingi ihi no tutaririe wira wa kambuni ya Kodi ni uriko. Kodi ni kambuni ihotithagia murimi munini kugia buroti kana nyumba makiriha marihi manini kwa kahinda karaihu hatari na deposit kana interest. Kwa thaici twina project na nyuki etagwo Mitini Gardens na turamedia plot turamedia 300,000 ukariha 15,500 kwa kahinda ka mieri 20. Murihi o wothe wa nyumba no akene muno angiona mundu wa kumora murigo wa kuriha nyumba. Wanjiru ni atutariria kioneki ya Kodi. Kioneki ya Kodi kiomanire na kuona akenya aingi aria arimi anini makiremerero kugia na broti kana kuriha rent ciao ni undu wa kuringana uria economy ihana ya Kenya. So tugeciria kambuni ya Kodi no igirira gatagati mahotithie kugia broti kana nyumba kuringana mbeca iria marihaga kuriha rent every mweri no cio mbeca iria mangihuthira kuriha Kodi na magie nyumba kana mugunda na mbeca icio kwa kahinda karaihu. Gutire undu utari kihumo kiaguo. Wanjiru ni atutariria haria ambiririe kambuni ta mwonjoria. Twikite project igire ya mbere ni twendetie yothe na riu ya keri twi na nyuki Mitini Gardens ya aka ni 23 na nicio tugayanĩtie brot cia 8 na nicio turendia 300,000 o broti turarihia ukuriha 15,500 gwa kahinda ka mieri 20 hatari na interest na tutiretia deposit yothe. Mundu utari kioneki onaga mathina mieke-ini na mundu wina kioneki onaga kugacira mathina-ini. Niki gia kuguciriria kwambiriria biashara ta ino? Muno ni undu wa mortgage ni thiete iguru muno na akenya ingi ona ni marageria kugia na nyumba kana mugunda but prices ni thiete iguru muno. Koguo ithu ta Kodi tukaga guteithia kugia nyumba yo turite wirireirie hatari na marehi mothe mambere hatiri na maria twitaga deposit. So tukaga wanjiria kuriha 0% deposit na hatiri na interest ko tukakuhotithia kuriha gwa kahinda karaihu nyumba mbeca irio urihaga gwikara nyumba iria wikaraga ta rent. Koguo teno twino ya 15,500 na 500 andu ingi niguo marihaga approximately mbeca icio. O ta mwonjoria o wothe Wanjiru ni atutariria kiria kigucagiria mundu kuingira kambuni ino ya Kodi. Turahotithia mukenya o wothe uria angenda gukorwo akigia na broti kana mugunda muno ta ino ya Mitini Gardens turenda haria turi tuthirukirio ni Segera Ranch na Olpajeta. So nyumba ici turaka turenda andu makorwo ningi ona ungiremwo ni guthi gwikara kuu nyumba yaku no ihuthirwo kuhe agendi aria maroka ni undu ningi ni ureiguire railway station onayo ni rareho na tuna Mount Kenya tuna ranches icio cia around. Koguo nyumba eno ona wagura mugunda na twagwakira nyumba ni ukuhota kumiheana na ikuthukumagire mbeca ta 20 every month. So uhoti uria turenda kuma kuri andu ni ukorwo tu wina deposit ya mbere no thi na mbere okurihaga na ungiriha wega mieri 6 no twathie gwakira nyumba iyo na no thi na mbere once yarika maybe thini wa mwaka umwe no guthi na mbere na guthukuma nayo. Koguo na no rute mbeca icio no turihe nacio.
koguo uguo niguo turahotithia andu kugia property. Kiharo kia wonjoria wa nyumba gikoretwo na mathingithingi ma kwaga kwihokeka, mutigagirira atia customer anyu ni maiganira. Woka gwe kodi ni turakuhe search ya title deed nigetha uthi wone mugunda ucio ni mawithi ni wa ritwa ria kambuni, na ni turakuhe mutation nigetha one haria plot yaku iri na nigakorwo na title deed yayo yenyewe. Ningi ni tubangaga site visits iria twikaga na clients maita meri mweri nigetha uthi wone haria mugunda uri na wone beacons haria ciri na wone maundu maria tureka pole pole thini wa mugunda ucio. Ota onjoria aria angi Wanjiru ni atutariria mathina make wonjoria. Muno ni undu wa biashara iria cikoretwo cikihanika thini wa bururi witu wa biashara cia kwendia migunda. Andu ni mahenetio muno na koguo we genuine ungigeria gukinyira clients ukimera ni urenda kwendia mugunda ni maroka mena nganja nyingi muno, na koguo ta kambuni ni turageria muno kuhakikisha ni tutireka uria andu mareka makiuga broti maguta koguo ithu niki turakuhe credibility na ya broti yaku na title deed. Wakere ni rimwe clients ni mokaga makienda muno kugura no hakinya handu makaremererwo handu ha uka kwaria na ithwe magakira na riu iyo ni turona ni biashara hingiririo to no ukona mundu ngi ningi urenda uka kugura brot no ni ciathirire, koguo ni ufosago maybe kumwira atake time atake pause kuriha na nigetha tumenye uria tuguthi na mbere na biashara iyo. Kioneki kia Wanjiru kia miaka 5 gitariĩ ta ũũ. Kioneki gitu ni kodi thini wa miaka iguka ni tukuhota gwaka buroti ta ida twetaga flat na tuhotithie andu gwikara thini wa buroti icio na rent area marariha o mweri after a period of time ta miaka 10 ukariha rent o mweri no mbeca icio thini wa miaka 10 igakorwo irikitie gukurihira price ya nyumba iyo na nio tutaga rent to own. Ukorwo kiriha urariha rent no rent iyo ndirorira uria twikaga maita mengi urihaga landlord mbeca icio igathi na landlord na ndugaci account in the future. Koguo kodi kiria turageria gwika ni in the 5 years or in the near future tuhote gwakira andu nyumba iria maririhaga rent no rent iyo irathi marihi-ini ma nyumba nigetha gatuika yaku after kahinda ka miaka 10 kana miaka 5 kana miaka 15. Njamba nini ndinyakagwo Wanjiru ni kioneria kiega kuri mbeũ njithi ati kioneki no gikinyanire ona thengia thabari ndaya ya moritu maingi ma kiwonjoria. Rugano rwa muthenya umuthi ndungikorwo ndunathoma kaundu kwaga gukua ngoro kwirutaniria na gwikirira kio thiini wa wira waku uri urakorwo kiruta na kiu nikio ikeno gitu hindi tugukuona ukigacira maundu-ini me mothe tugithia na mbere na tafarira nike tukorwo tukirora uge wa umuthi. Muci uria wagoro thi yothe ni wa giteng'agia bũrũri wa India Mukesh Ambani na wakitwo na muigana wa $1 bilioni 1. Tugacokia ngatho cia mwanya ni uthiite na mbere kukinyitana na ithuĩ thiini wa tafarira ya kigunyũ kia wonjoria na nitukenaga muno hindi ĩrĩa ũgũthi na mbere kurokianĩria hamwe na ithuĩ kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook thiini wa ndũmĩrĩri nguhĩ kwetukira 21182 na githĩ thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyũ kia wonjoria. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ketwamba twikiriro hanini tu nitugucokeria wakaida gatari kunene tuthie na mbere na tafarira.